nĩ gĩko kĩrĩa kĩahanĩkire na njĩra ya ũnyamu kũrĩa Gilbert Kĩnyua Mũthoni oragirwo na njĩra ya kũng'eo ngingo wa ndini namba 7 B thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kenyatta, gĩko kĩrĩa kĩarahũrire ciũria itarĩ ciaheo anja ya kũigana ona ũmũthĩ. Ciumia igĩrĩ thutha wa gĩko gĩkĩ kĩa magigi kũhanĩka, rĩu andũ a nyũmba na arata nĩ mahetwo mamwe maumĩrĩra ma ũthuthuria wa gĩkuũ gĩkĩ kũrĩa monanĩtie atĩ Kĩnyua akuire thutha wa kura thakame mũno na gĩkĩro kĩnene thutha wa kũrengwo ngingo. Kitu ya kwanza ni kwamba kulikuwa na severe wasting of the body na pia mwili ilikuwa na damu kidogo, na pia kulikuwa na staining kwa kifua ya Gilbert Kĩnyua, na alikuwa pia na bed sores. Yani alikuwa na vidonda juu ya kulala kwa kitanda ya hospitali for long. Ona kuri ugo family ya mutigaire koneka kwa kuiganira na muimirira ma uthuthuria uyu kuretariria ati ndirira heo uma kuigana wa kiria kiariria kingi. Tuanze kutoka chini tujue chanzo za hii maneno mahali imetoka, sababu kama familia hatujakuwa kwa mwangaza. Tumengoja na hakuna kitu tumepata ya kutufurahisha. Tumekaa sana, wamesema wamechukua samples, wamesema tungoje watatupatia Monday na hawajatupatia the way forward kama vile tunaweza anza mazishi matufanye nini, wametuacha tu kuangiza. Matogoretie ni wakili wa Onelius Jogona andũ a nyũmba na arata a Kĩnyua matariria ati ona ũthuthuria wa gĩkuũ gĩkĩ ũtigĩtwo arĩ o kĩriga kũrĩa maabitha kuma rũhonge rwa ũthuthuria rwa DCI makoretwo makĩhithĩra ndeto o yothe ya ũrĩa njũragano ĩno yatabanirio. Imekuwa muda mrefu, it's over 2 weeks now kutoka hii kitendo itoke, na hadi wa leo familia haijapata jibu ni nani alifanya hii kitendo, kwa nini ilifanyika, na hata conclusion ya the results bado familia imeambiwa ya kwamba bado kuna results zimetumwa kwa government chemist. Mambo ya CCTV hiyo hajaguza mahali, kwa hivyo hatuna habari yoyote kuhusu footage ya CCTV ambayo wao ndio wako nayo kwa sasa. Kumana na uguo, riu family ĩno ĩtaririe atĩ mawahetwo mũthĩ wa Jumatatũ ya kiumia gĩũkĩte nĩguo maheo maumĩrĩra makĩria kĩũria kĩnene kĩrĩ gĩtũmi gĩa thirikari kwa gũkorwo na ũthuthuria mũkinyanĩru. Ĩndĩ ũthuthuria ũyũ ũrarekererio manuthu. Haikuwa kamili kabisa, sababu kuna vitu zingine ambazo wanadai hajakamilisha uchunguzi, lakini hatujaridhika. It was an incest wound and it was 13 centimeters wide and horizontal, that is, and also wameona that hiyo kidonda ilikuwa ni sharp edge, kwa hivyo haikuwa so, ilikuwa kitu sharp yenye ni flat, alafu hiyo kidonda ilikuwa 2 centimeters deep. Gukinyeria riu thibitarĩ wa KNH ndũrĩ wetĩkĩra atĩ gĩko gĩkĩ gĩatabanirio nĩ mũndũ woimĩte na nja, ndariri ciothe ikĩonania rũgamĩrĩri wa thibitarĩ ũyũ ũronania atĩ mũndũ ũrĩa watabanirie gĩko gĩkĩ arĩ o gũkũ thibitarĩ-inĩ. Hadinya Kameme TV, Retara Kwani Bataru wa Mwagi.